Maria tukuhaririria Inoro hwaini. Lakini tunaona wengine ikifanyika, tunaona wanashughulikiwa paka tunashinda, kwani sisi tuko injikani na wale wako injikani, ama serikali imepakua sisi si watu, wale ndio watu. Family ciaria makuireire mirurungano ine kuria maririkano riri maheanite notithi ya mururungano kiumia giukite. Igoti gwathana muhwana afitha wa borithi uria kuruhanitio na njuragano ya Ojwang yahingirwo thikũ ingĩ 21. Kenya can become a hub, a big hub. I was very disappointed when we are not able to move on with the airport contract. That was really very unfortunate. Raila gutetera ngirimiti ya Dani, president akihurira ndefe uthii wa na mbere bururi-ini. Na thomi hamwe na arata hakuhi ya mwandiki wa mafuku Profesa Ngugi wa Thiong'o kumuririkana. Tariki 20 mweri wa gatandatu mwaka wa 2025 ndakugeithia na ngeithi cia muthenya wa Juma kana furahi day tondu ni muthenya wa kuinekereria kiumia na ngihoka ati kiumia giaku kirari kiega muno makeria na ndoka nigethe tukumenyithie mamwe ma maria twatinda tugikumathira muthenya wa umuthi thutha wa kiumia kiraihuirwo ni maundu maingi muno makeria thiini wa mohoro maitu ma Inoro hwaini haria hothe uratwirorera itikira kwambaniriria na ithuĩ tugetha tukorwo tugitwarana hamwe na njira iria yagereire. Stanley Kinyanjui no gukorwa kindeithiriria na njira ya ciiko nie na nie njitagwo Gishimo Joseph. Tukiambiriria ni ati family ciaria moragirwo hingo ya mirurungano ya gutetia thirikari mwaka muthiru ya Gen Z riu ni meyumiritie na kuhinyiriria thirikari maririkane na ninge guthikiriria kiriro kiao kuona ruo rwa kurwo ni ciana ciao ruri nao marorota riu thirikari kumateithiriria kuona kihoto kia endwa ao riri thutha ucio monete ciiko ingi cigikorwo cigitafanio ta ici na family icio cikaromboio ta uria Wangui wa Mwangi aratariria maugite ati riu ni gatafania mururungano wa thayo wa kuririkana endwa ao tariki 25 mweri uyu wa gatandatu ni kiumia turorete. Ni maithori ma muciari akirira kihoto kia mwana wake uria ni gatagati ka andu 69 aria makwiriire mirurungano-ini ya andu ethi mweri wa gatandatu mwaka muhituku wa 2024. Mwaka umwe thutha wa ikuũ cia endwa ao, family ici irorota thirikari ni kumairiria kumahe kihoto makiuga gutire monete wa kumarumbuia. Nafikiria watu wa IPOA wanaelewa. Nimeshafika kule wakasema wacha tutaona, na hata hakuna kitu ambacho wanatuambia cha maana. Wanasema tu mama tumekusikia. Nimeenda huko karibu 3 times. Mara ya ine wakati nimeenda nikaona kama roho yangu inafifia kwa sababu wanasema tu enda tutakusaidia, lakini hatuoni usaidizi wote. Hatujaiona serikali ikichukua majukumu yote, lakini tunaona wengine ikifanyika, tunaona wanashughulikiwa paka tunashinda, kwani sisi tuko injikani na wale wako injikani, ama serikali imepakua sisi si watu, wale ndio watu. Uwezo ukatutisha watoto wetu juu ni sawa chukua, lakini tafadhali tuite kama wa mama angalau tukwena. President, tafadhali ni turakuhoya as a father, as a brother, as even a father uria adoptire ciana ingi, please take these families up and see how you can work with them. Maugite muthenya wa tariki 25 riria aingi a endwa ao moragirwo ni magatafania mururungano wa thayo barabara-ini cia mucii wa Nairobi. Eric aliuliwa pale parliament. Ni yule alikuwa amevaa white apron. 25th nitakuwa kwa street. Nitakuwa the front line kama mama Eric. Nitakuwa hapo. Watupee ruhusa, wakose watupea, nitakuja. We will be holding interfaith prayers and laying flowers at key locations in Nairobi, also accompanied by candlelighting ceremonies, where some of our children were shot and killed. Tariki 25 mweri wa gatandatu, family ici endwa ao makwire hindi ya mirurungano mwaka muthiru
maugite ni mehariirie gucoka barabara-ini rita riri makimaririkana o hamwe na kuhinyiriria gwetha kihoto kiao. Ngiribotera Inooro TV, ritwa riakwa ni Wangui wa Mwangi. Na riboti iria turakurehera ciegemaine na mwaka umwe thutha wa mirurungano ya Gen Z iria yahanikire mwaka muhituku mweri ta uyu wa gatandatu. Afithaa wa borithi James Muhwana na uria gutuikaga wari na cabici ya thero kuria murutani na mwandiki thiini wa nenda cia muingi Albert Ojwang ahingiritwo ceceni-ini ya borithi ya Central Nairobi na kuria gutuikaga ni kwakuiriire riu eguthie na mbere na kuhingirwo gwa kahinda kangi ga thiku 21. Ni itua ria mucirithania Robinson Odieki na une thutha wa ihoya ria ruhonge rwa kumurika mitugo ya maabithaa a borithi IPOA riu Muhwana akiuga ati ni abatie kuimwo wiyathi wake ni amuciro uyu ni ugucira iria muingi na njira nene. Akiheana itua riu ningi mucirithania Odieki ni orotete mutugo wa maabithaa a borithi guthararia mirurungano na kuguraria muingi utari na mahitia riu akiuria bunge ya gibũrũri na ria ya Senate cieke mogaruruku watho-ini wa borithi na niguo maabithaa a borithi mamenye maya ni mahinda ngurani na timatene. It dawned on them that the cell has become a mock for Albert Ojwang. They had turned also the police vehicle into a hearse to ferry Albert's body to City Mortuary, Fire Mbagathi Hospital for the purposes of certification. But the good news is that this is a wake-up call to the National Assembly and the Senate to engage in stories of police reforms. The case is now taking shape. What such a comfort to take the bus and leave the driving to us as a judiciary. Tukigirira ciigi naguo ateti uria watinda umuthi mutongoria wa kiama kia DCP Rigathi wa Gachagua riu ni okireire mubango wa thirikari ya Kenya Kwanza wa kuhura njeki ikundi citiganite matura-ini akiuga ati uihuirwo ni uhinga amura thutukania andu othe. Arauga ati muingi wa Kirima ndurumbuitio ta icigo iria ingi na ati arahumba muingi maitho thiini wa maundu matari na muthingi oro wothe aritio uhingo ya kwanjiriria icera riake ria thiku ithatu kuria kaunti-ini ya Meru. Andu achuka murega muko salama watu wetu, watu ya nyumbani, makazini wetu, madugu wetu, dada wetu, muko sawa sawa. Patiwa mali ya maana uletee watu ya chuka. Hapana letea hao maharagwe ndio tumbo yao inaguruma. Saa wale wengine wanagurumisha gari. Katigwa doito. Katigwa. Anatorehera bosho. Torumeta. Na kwa wake akarumia duthi. Hapa chuka mnasemaje? Chuka mnasemaje? Chuka ni one time. Chuka ni one time. Arambe. Arambe. Wewe Ruto. Aya tugithie nakuo kuri mwaho wa atongoria a Kenya Kwanza na aria marauga ati mwena wa mung'ethaniro ni wareire njama ya gukorwo kihuthira andu gutabania mururungano itanyari gucungiriria ngui guku bururi-ini. Makiaria mari kuria kaunti cia West Pokot cia Pokot Rondumwe na Nyamira, atongoria marauga ati muoroto wa mung'ethaniro ni gucambicura wira uria thirikari ya Kenya Kwanza irakinyaniria muno makiria tabarira-ini cia uthii wa na mbere. Mtu ana duka moja kidogo, ako hapa na stoko yake 1,100, munaleta furugu, vijana wanakuja, wananyakua yote wanaenda. Insurance hailipi, mambo ya fujo. So you have crippled somebody who has struggled so much to be somebody. Wale wa siasa mfululizo na ukabila na chuki na uchochezi mfululizo, tuambie shetani ashindwe. Shetani sisi tuendelee na kazi bila breaks. Not a single individual is going to lose life because of you. Not a single individual is going to lose business because of you. Ile njama mmepanga next week, sisi hapa Borabu tunawaambia shetani afanye nini? Tumesema kwamba maandamano isiwe maandamano ya kuharibu mali ya watu. Tunataka maandamano iwe ni ya amani, ya kujieleza kwamba kitu kibaya kiwe kitu kizuri, isije ikawa kisingizio ya kuharibu mali ya Wakenya.
Rĩu nake mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga augĩte atĩ nĩ aiguire ũũru mũno makĩria na ũũ nĩ thutha wa ngirimiti ya thirikari ya Kenya na kambuni ya Adani ya kwararamia kĩharo kĩa ndege gĩa JKIA gũkorwo ĩgĩkanjwo. Odinga augĩte atĩ bũrũri wa Kenya nĩ worirwo nĩ kĩndũ gĩa bata mũno makĩria kuona kũrĩa guothe Adani maramataga iwanja ikĩro ciacio ikoragwo cirĩ cia mwanya mũno makĩria na ciĩkũranĩire mĩario ĩrĩa ĩnyitĩtwo mbaru rĩu nĩ President William Ruto ta ũrĩa Gĩtonga wa Mbũi aratũtarĩria. Thikũ ya kerĩ ya kĩgomano kĩa ndundu ya mamĩnĩsta matongoretio nĩ President William Ruto kũingĩra karumu ka meciria ma kũrung'a ũrĩa bũrũri ũgũthiĩ na mbere. Mũgeni wa gĩtĩo auma mũtongoria wa ODM Raila Odinga na ũrĩa wonanĩtie kĩgirĩko na maithori make thutha wa ngirimiti ya thirikari na kambuni ya Adani ya gũkomborithia kĩharo kĩa ndege kĩa JKIA kwaga gũkinyanĩra ndeto ĩrĩa ĩnyitĩtwo mbaru nĩ President William Ruto. I was very disappointed when we are not able to move on with the airport contract. That was really very unfortunate. That contract was cancelled. Then it was given again to the same contractor later. But then again cancelled somewhere because of disagreement in the middle. We are one government, one broad-based government. So there is no government, there is no corner that belongs to any one of you. There is no corner that belongs to anybody. You know, the problem of silos is that somebody goes and corners something there, and then he says, nothing happens in this place unless I say. Really? No mũrũgamo ũyũ mwerũ wa President na Odinga ũrarurumũra ciũria cia ũrĩa matua ma thirikari makinyanagĩrio kuona tarĩki 21 mweri wa 11 mwaka mũthiru. President William Ruto akĩarĩria bũrũri cikaro-inĩ cia mbunge nĩwe wakanjire kandarathi ĩno ya Adani na JKIA oro hamwe na kandarathi ĩngĩ ya Adani na Ketraco, akiuga ahetwo taro nĩ honge cia ũgacĩru bũrũri-inĩ oro hamwe na mabũrũri marĩa tũrĩ ndũgũ, ũndũ ũrĩa wakũngũirwo nĩ ambunge. I have directed agencies within the Ministry of Transport and the Ministry of Energy and Petroleum to immediately cancel the ongoing procurement process for JKI expansion public-private partnership transaction, as well as the recently concluded Ketraco transmission in public partnership. Ikinya rĩa President William Ruto kũgarũrũka uge wake rĩu rĩkĩoneka kũhaka ndoro ũtaro ũrĩa ahetwo nĩ honge icio. Kambuni ĩno ya Adani yekĩranĩire ngirimiti ya kwaramia na kwerũhia kĩharo kĩa ndege kĩa JKIA ĩkĩhũthĩra ciringi birioni 260 nayo ĩkĩramate kwa ihinda rĩa mĩaka 30 na oho no yekĩranĩire ngirimiti ya ciringi birioni 95 na kambuni ya ũtambia wa thitima bũrũri-inĩ nĩyo Ketraco. Ikinya rĩa President gũkanja kandarathi icio riokire thikũ nini thutha wa mũikarĩri gĩtĩ wa ngwatanĩro ya makambuni mene ya Adani Gwatamo na Adani gũcukĩrwo ungumania nĩ bũrũri wa Amerika. Handũ-inĩ ha Inooro TV njĩtagwo Gĩtonga wa Mbũi. Aya twakũririkania haraihu no tũthiĩ na mbere. Igoti rĩu nĩ rĩteanĩirie thitango na iria ciragũmĩire mũthondeki wa nenda na mũteteri wa ihoto Rose Njeri na kũrĩa mũcirithania Joyfrey Onsarigo akiuga atĩ maũndũ marĩa mahandĩtwo nĩ mwena wa thitango matikinyanĩirie ikĩro cia kũhingũrĩra Njeri thitango kĩwatho, na Njeri aikirio ngono mũthia-inĩ wa mweri wa gatano na gũcoka gũkinyio igoti-inĩ agĩthitangĩrwo gũkorwo akĩagarara watho wa mĩtambo ya kompyuta na nenda. Mwena wa thitango augaga atĩ mũtambo wa nenda wa Njeri nĩ wakorirwo ũgĩtia mũingĩ mawoni ma kũregana na ndereti ya kĩgĩna ya mwaka ũyũ ĩrĩa ĩrahĩtũkirio nĩ mbunge mũthenya wa ira, ũgĩtuĩka atĩ mũtambo wake nĩ wathogire mũtambo wa kamĩtĩ ya kĩgĩna ya mbunge, no rĩu nĩ acokeirio wĩyathi wake nĩ igoti rĩrĩ. Does not allege as provided under section 16.3 whether the system crashed. It does not allege whether it stopped working or caused any financial loss or injury to any person. In addition, it does not allege whether in any way there was interference with national security. In line with the said provision of statute and the reasons that I've stated above, I hereby refuse to admit the 2 counts before this court and
Therefore, I hereby proceed to discharge the suspect, that is Rose Njeri Tunguru, under Section 89(5) of the Criminal Procedure Code. Tucenjie kinya na igongona ria kuririkana Profesa Ngugi wa Thiong'o nĩ rĩtabanĩtio mũciĩ mũnene wa Nairobi University-inĩ wa Nairobi, na kũrĩa athomi arata ake a hakuhĩ nĩ mamũririkanĩte hoka nĩ marĩa anagerera mũno makĩria ũgĩ ũrĩa atigĩra njiarwa iria igũka kũgerera mabuku matiganĩte. Jenga wa Wambui nĩ agwĩkinyĩtie mwena ũcio na harĩria riboti ĩno. Kuma kanini o nginyagia kanene, aria othe moi mwandĩko wa Profesa Ngugi wa Thiong'o macemanĩtie University wa Nairobi kuria mamũririkanĩte. Nĩ andĩkĩte mabuku maingĩ mũno. Anjirie kwandĩka mĩaka-inĩ ya 1960s. To ibuku rĩake Weep Not Child, The River Between, A Grain of Wheat, na nginya marĩa mangĩ arandĩkĩte ica ikuhĩ ta The Perfect Nine. Kuringana na Kiarie Kamau, uria nĩ mũrũgamĩrĩri wa cabithia mabuku gĩtarũ kĩa irathĩro rĩa bũrũri, na gũkũ bũrũri-inĩ Ngugi ndarĩ arutithia mabuku make nja wa bũrũri, na nĩo mamũrutithagĩria, akiuga ũgĩ ũrĩa arĩ naguo ndũkorĩra thĩ amu wĩ mabuku-inĩ. Nĩ ateithĩtie rũrĩrĩ ti rwa Gĩkũyũ, nĩ rũrĩrĩ rũgima rwa Afrika na ndũrĩrĩ nyingĩ cia thĩ yothe. Ũngĩthiĩ kũrĩa bũrũri wa India nĩ ũgũkora andũ makenagio mũno nĩ Ngugi wa Thiong'o nĩ ũndũ wa ithako rĩake rĩa Ngahi Kadeda, nĩ ũndũ wa thieta ĩyo ya Kamĩrĩthũ. Ougĩte rũgendo rwa Ngugi rũtiarĩ rũhũthũ, angĩgakinya gũkorwo nĩ ũmwe wa andĩki arĩa makũrĩkanĩte na mahetwo gĩtĩo kĩnene thĩinĩ wa thĩ. Nĩ aikĩtio kamĩtĩ, njera ya kamĩtĩ, agĩthamio nĩ thirikari ya Jomo Kenyatta nĩ ũndũ wa gũtongoria andũ a Kamĩrĩthũ gũthondeka thieta ya kũu Kamĩrĩthũ na gũthaka ithako rĩake rĩa Ngahi Kadeda rĩrĩa rĩonekete tarĩa mũrĩkaga thirikari maũndũ-inĩ marĩa ĩtekaga magĩrĩire. Oima mũtũrĩre wake ndwarĩ mwega tondũ atongoria arĩa marĩ kuo hĩndĩ ĩyo matiamwĩtĩkĩririe acoke gũkũ University ya Nairobi. Agĩcoka akiumagara agĩthiĩ kũrĩa Ngeretha. He maũndũ athiĩte gwĩka kũu Ngeretha. Kũu Ngeretha nĩguo akunyĩirwo nĩ mũndũ akĩrwo atĩrĩrĩ, Profesa ndũgacoke Kenya. Profesa Ngugi wa Thiong'o akuire mweri mũhĩtũku. Nĩ rĩtwa rĩtambĩte kuma itũra rĩa Kamĩrĩthũ Limuru o nginyagia kona itiganĩte thĩinĩ wa thĩ. Arata ake a hakuhĩ makiuga mũgambo na ũgĩ wake gũtũrwo tambĩtio kũhĩtũkĩra njiarwa na njiarwa cigũka kũhĩtũkĩra mabuku maya. Ngiribotera Inooro TV kuma University wa Nairobi, mũciĩ mũnene wa Nairobi, tagwo Jenga Wambui. Aya, arĩa marakiumire thukuru juzi mũtingĩkĩririkana mamwe ma mabuku no mega marĩ thĩinĩ wa library citiganĩte. Rĩu arũmethikĩrĩriai rũgano rwĩ haha ngwĩciria no rũmũgune ihinda-inĩ rĩmwe. Igoti rĩu nĩ riugĩte atĩ gĩcibao kĩa 29 gĩa C kĩa watho wa ũgai rĩu nĩ kĩrathutũkania arũme hoka nĩ ũgai-inĩ rĩrĩa matigwo nĩ atumia ao kũgerera gĩkuo. Athuri rĩu marĩ na ũhoti wa gũkorwo makĩgaya indo cia atumia ao magĩkua mũgarũ na hau kabere, na kũrĩa rĩu marabataranagia gũkorwo makĩruta wĩira wa kuonania atĩ nĩ marehokanaga. Mũcirithania Lawrence Mugambi wa igoti inene no kinyanĩirie itua rĩrĩ akiuga atĩ watho wa ũgai nĩ ũrathutũkania athuri na njĩra nene ũgai-inĩ wa indo cia atumia ao wona makua. Cira ũyũ ũrakinyĩtio igoti-inĩ nĩ Mũkenya ũmwe ũrĩa ugĩte we na mũtumia wake mahikanĩtie gwa kahinda ka mĩaka 20 no makagĩa ciana 2 ĩndĩ magĩcoka magĩtigana no mararegeraga ciana hamwe na thutha wa mũtumia wake gũkua akĩimwo mweke wa meharĩria ma kũmũhurũkia. Itua rĩrĩ ningĩ rĩrorete kũrehe ũgarũrũku mũnene thĩinĩ wa watho wa igai. Makĩigua thuri gwĩciria nĩ haroka wega. Tambe tũikĩrie tũthiĩ thoko no kĩririkane njĩra citũ cia kwaranĩria kuma kũrĩa gwa Facebook, kũrĩa gwitũ kwa X na ningĩ namba itũ ya Ethemethi. Nje ya thuri ũmũthĩ no mandĩke ndũmĩrĩri cihũre namba-inĩ itũ. Kĩtwambe tũthiĩ thoko. Ruiru Mabati Factory, kambuni ngũthi ĩrĩa ĩhotanĩire harĩ ũthondeki wa mabati gũkũ bũrũri-inĩ. Rĩu
Riu ni mokite na wathi mweru mari na mabati ma kiriu mathondeketwo na ikiro cia iguru. Indi ni matigagirira mucii waku ni wagia na riri wa mwanya. Endia Megato a Ruiru Mabati ni makuheaga specialized service ugathondekerwo mabati kuringana na muigana, design kana rangi uria ugukenagia, ukagia na nyumba kirorerwa na thogora mubashirire. Waigirira order yaku tukaukuira murigo nginyagia site yaku in 72 hours. Share wabici citu Ruiru Town, ningi no hure thimu 0111 050 700. Mahale kwa boka walimwe na nwango mwiraga. Alo ndetere kawaida ai tako kwengi tiga ikithie njenga akora tika bakara tigo thoni cio hekare ngimana saba siene kabagara aria moe ni moe ati kabagara ya ngimana shafashi ni ciehotanĩire. Ngima ya kabagara mulioma nayo shabati shafashi guthakara ngima nayo omera sere bila kabagara sio sere. Dukaini ndugetie mutu etia kabagara. Raja, ni gwite Fahari Homes mena mugoda mweru kuria Juja Farm. Haya, aca ndigwite. Igwa kuri. Basi andu aria nderite ni ngumaceria tukumatwara kou. Kwanja Tanu na Coco ona Brachire tutikumutiga niguo amenye thiri ya uigithia tene ni tene. One, imagine kwe matatu cikwa kuma Nairobi guthie nginya Juja Farm direct. Kwanja re meguka mbere. Ndego ni meguthondekerwo bei. O broti 489. Taito nacio cierede kamwe kamwe. Warikia kuriha magakunengera yaku. Ni kuirige, mai mekuo. Thitima ithindu kio no kawaida. Hau ne hega buhi. Ona mundu ungi ungienda kugura ri. No kuhura thimu namba 0704 000 111. Kana share wabici-ini ya Fahari Homes. Haria Naivas ya Kamakis, third floor, room number T7. Mone njira njega ya gukuhingura meciria na maitho nigetha iria ingicenjia muturire waku kaimana. Guku Nibs Technical College tuli na uhoti wa guguthomithia kothi itiganite kuhitukira the latest cutting edge technology. Nibs Technical College ni brand itikite muno ni employers tondu graduates aitu makoragwo mari critical thinkers and problem solvers. Guku Nibs Technical College tuli na balanced academic and social life na nitukiriete a conducive campus environment. Muciari kiraniro gitu kuri we ni ati nitugwika o uria wothe tungihota gutigirira mwanake kana muiretu waku ni erugamia muturire-ini. Mahoya ni matoragia ikagai maundu macio mothe mukihoyaga mugithaithaga Ngai amuteithie. Hoyagai hindi o yothe o ta uria roho ari mutongoragia. Ni undu ucio ikaragai hingo ciothe mwiguite na mutikanakue ngoro. Hoyagirai andu othe a Ngai hingo ciothe. Ngathi ya gukinya uguo twambate kuri Ngai etagwo mahoya. Nitutuirie uma wa maandiko. Nyitanira na Bishop Hosea wa Hato mena muna Jomo mzungu o muthenya wa Saturday kuma thinasara nginya thaa 1 cia rucini. Gutiri njira ingi tungihota kwaraniria na Ngai witu oro tiga njira ya mahoya. Mwaki uthiraga ni kwaga ngu. Ukai tutunganie ngu cia uma wa maandiko o haha Inoro TV. Who do you trust with your precious ones? Who do you trust to drop your kids to and from school? Who do you trust with all your packages? Who do you trust to get you to work, airport, or to that late night plan? Wigo. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient, and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo. Let's go. Yama mutumio ucio ni njwe arathire kwianunjika padia na nikiwe tutigeire guku tiga giconoko wathie ku niki wagira guku woka konokia njangiri ino gutire mundu urakua muthi nobody
Turakena na tugacokia ngatho ni undu wa we guthie na mbere na kwirorera ceceni ya Inooro TV na kumicagura ario ceceni yaku ikumenyithagia ndeto ciothe o muthenya tuthie na mbere. Ruhonge rwa gutungata ethari ngũĩ gũkũ bũrũri-inĩ rĩu nĩ rũtongoretie bũrũri harĩ kũririkana mũthenya wa ethari ngũĩ thĩinĩ wa thĩ, rũkĩmerĩra kũmanyitĩrĩra na nĩguo ona mahote kwĩrũgamĩrĩra na kũrũgamĩrĩra bamĩrĩ ciao ona marĩ ithamĩrio gũkũ bũrũri-inĩ. Kenya nĩ mũciĩ kũrĩ ethari ngũĩ makĩria ma 800,000 na aingĩ ao maumĩte mabũrũri-inĩ tũriganĩtie ma Somalia na Sudan ya mũhuro, ta ũrĩa Monica Njoki aratũtarĩria. Gwa kahinda karaihu Kenya ikoretwo iri muciĩ kuri ethari ngũĩ makiria ma 800,000 kuma mĩena ĩtiganĩte thĩ yothe handũ ya rũma, makiria kuma Sudan na Somalia aria aingĩ metaga kambe cia Kakuma na Dadaab muciĩ, na makiria ma ethari ngũĩ angĩ 200,000 marenda mandĩkithio. The level of disregard to refugees is amazing. Whenever we visit some of these offices, the way we are treated there, we are treated like probably inferior human beings, which we are not. Ruhonge rwa ũtungata wa ethari ngũĩ gũkũ bũrũri-inĩ magĩtongorio nĩ John Burugu ũrĩa nĩwe komishona wa maũndũ ma ethari ngũĩ, augĩte atĩ nĩ magũtigĩrĩra ethari nĩ mahota kwĩrũgamĩrĩra na kũgĩa na mawĩra ona marĩ ithamĩro. Government is keen to fully onboard refugees through inclusion into the financial ecosystem of the country, to facilitate them into entrepreneurship, micro and mega businesses, where they will generate revenues and progressively contribute to the Kenya's economic growth. Makiria mari mwena wa Eastleigh Nairobi hindi ya gũkũngũĩra mũthĩ wa ethari ngũĩ thĩinĩ wa thĩ, ethari ngũĩ aya nĩ makenereire itua rĩa thirikari kũmahe ibandĩ na raini cia thimũ. Kenya has now recently passed this refugee SIM cards, and that is another milestone. Refugees are able to access now SIM cards and mobile wallets on their own refugee ID. I think this is a big way. Ona gũtuĩka mĩtũrĩre ya ethari ngũĩ ĩrũgamagĩrĩrwo na njĩra nene nĩ ũrũmwe wa kĩmabũrũri kũhetũkĩra UNHCR, rũhonge rũrũ rwa ethari ngũĩ rũroria andũ a wendi mwega gũthiĩ na mbere kũnyitanĩra mabataro ma ethari acio, rĩrĩ rũmorĩtie nao matĩye watho wa gũkũ bũrũri-inĩ na marĩmĩre thayũ. Yoyote ambaye amekaribishwa Kenya, akiwa mkimbizi, akiwa mgeni, akiwa ametembea, anapaswa kuheshimu sheria za nchi yetu. Ndiposa sisi tuweze kutangamana, tusaidiane. Ukitaka kufungua biashara, ziko taratibu yake. Ukitaka kuingiza mtoto kwa shule, ziko taratibu zake. Ukitaka matibabu, iko hatua ambazo wapaswa kufanya. Kwa hivyo tutangamane, tusikizane, tuzungumze na tuweze kutembea pamoja. Areta muthenya wa gũkũngũĩra ethari ngũĩ, rũhonge rwa ũtungata wa ethari ngũĩ nĩ rũnyitĩte itemi nĩguo kũmateithĩrĩria kwĩrũgamia na oho kwĩrutĩra wĩra nĩguo kwĩyonera ũboco wa o mũthenya. Ngĩribotera Inooro TV kuma Eastleigh mũciĩ mũnene wa Nairobi, rĩtwa rĩakwa nĩ Monica Njoki wa Njeri. Na tuthie nginya kũrĩa kaunti-inĩ ya Murang'a, na rĩrĩ thirikari ĩthiĩte na mbere na gũkinyanĩria mũtaratara mwerũ wa gĩthomo na ũrĩa ningĩ ũrakũra na iheo na taranda cia arutwo. Rĩu mathukuru onao nĩ morĩtio gũka na tabarĩra iria ciranyitĩrĩra iheo ici. Rĩrĩ tena rĩikĩtio nĩ maobithaa a gĩthomo na anyiti itemi aingĩ thĩinĩ wa rũhonge rwa gĩthomo hingo ya mũthĩ wa gũkũngũĩra ũndũire thĩinĩ wa thukuru wa kothi cia moko wa Kĩharũ mwena wa Kĩambugi. Victor Kĩnothia atinda mwena ũcio. Thirikari ĩthiĩte na mbere gũkinyanĩria mũtaratara mwerũ wa mathomo gũkũ bũrũri-inĩ ũrĩa rĩu mũndũ arĩ na mweke wa gũkũrana taranda yake.
thukuru-inĩ wa kothi cia moko wa Kĩharũ ũrĩa ũkoragwo mwena wa Kiambu Gaturi. Thengia wa gũthomithia kothi cia moko nao nĩ makũranĩte taranda cia arutwo. Turauga ũndũ ũmwe mũhũthũ mũno ũhoro wa gĩthomo gĩkĩ gĩa CBC na gũkũ tũgĩtaga CBET nĩ kuga atĩrĩrĩ, gũtirĩ ũhoro ũcio wa mĩario mĩingĩ na thiorĩ nyingĩ. Twĩna bata mũno na ciana citũ ihote kwĩrutĩra wĩra na moko. Tũkauga mũndũ wothe ũrahota kwĩrutĩra wĩra na moko ndangĩrarĩra. Makũngũĩire ũndũire na mĩtugo kuma ndũrĩrĩ itiganĩte rĩtana rĩrĩa Kenya na atongoria morĩtio kũhĩmbĩria. Cultural day nĩ wa kũgeria kũnina ũhoro ũcio wa andũ gwĩkũanĩra na ithuothe tũmbĩtwo nĩ Ngai, tũrĩ andũ a Ngai na tũrĩ a mũthemba ũmwe, twagĩrĩire kwendana nĩgetha tuone kĩrĩa kĩhare mwena ũrĩa ũngĩ tũhote gũkĩhĩmbĩria na tũgĩkenerere. Anyiti itemi rũhonge-inĩ rwa gĩthomo kaunti-inĩ ya Murang'a nĩ manyitĩte mbaru mũtaratara mwerũ wa gĩthomo, amu rĩu mũrutwo wothe na mweke wa gũkũrana taranda yake. And when such events happen, they bring about a blend of all the cultures, and everybody gets to showcase whatever they have, and we get to appreciate cultures, and we unite Kenyans in that manner. Anake anairetu a lot of talent, a lot of potential. I would really urge our leaders to support these people. Ona gũkĩrĩ ũguo andũ ethĩ nĩ matarĩtwo bata wa kũhĩmbĩria kothi cia moko, amu mũndũ arĩkia gũthoma no eyandĩke ithenya-inĩ rĩa gweterera wĩra wa kwandĩkwo. Kwĩririkania maũndũ ma hĩndĩ itũ ya tene, twaririkana maũndũ maingĩ mũno ũrĩa culture itũ nĩ humbĩre kimathomo. Kuna wale watu ambao tumeweza kugundua wako na talanta. Kando na masomo kuna wengine ni werevu darasani na pia nje talanta wako nazo, na kwa njia moja ama nyingine wataweza kuendelea mbele vizuri na kimasomo na pia talanta. Giribotera Inooro TV kuma mwena wa Kiambu Gaturi Kĩharũ kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kinuthia. Haya, nakio gikundi kimwe kia hũri biacara taũni-inĩ ya Kĩrũgũya gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga no hathara maratara ya mamilioni ma mbeca, nao nĩ thutha wa mwaki gũtuthũka biacara-inĩ ciao na gũcina indo cia makiri ma mbeca iria marendagia. Mwaki ũyũ ndũmenyekete kĩhumo kĩaguo na aikari magĩtetia kwĩgucia mũno kwa ngari ya kũhoria mwaki mĩhang'o-inĩ ya kũng'ethanĩra na mwaki ũcio, ta ũrĩa Boni wa Thuku nake aratũtambũrũkĩria. Nĩonjoria na ikaria mwena wa Clean Shelf Kĩrũgũya kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga arĩa matongĩtio hathara nene kumana na mwaki ũrĩa ũcinĩte nduka ciao taũni-inĩ ĩno ya Kĩrũgũya na gũcina indo cia mamirioni ma mbeca. Aikari maugĩte atĩ mwaki ũtumũkĩte mathaa-inĩ ma ũtukũ na igeria rĩa kũhũrana na mwaki ũyũ nĩrĩraringire ihiga. Kũrĩa tũgeretie kũboria mwaki ũyũ ũkarema tukawĩrorera, no andũ aikari a Kĩrũgũya nĩ tũmakĩte mũno nĩ kaunti itũ ya Kĩrĩnyaga, kũrĩa tũronire atĩ ngari ĩmwe ĩrabũrirwo yũke thime mwaki kuma Nyeri, nake Ndung'u Spice ũyũ tũriganĩtie nake aratwĩtĩra ĩmwe yake ya Embu, na nĩmo mokĩte magatũboreria mwaki ũcio ũrĩa ũracokerirwo maita merĩ, ĩboretio nĩ ngari 6 cia maĩ na ndĩrĩiganaga kũbora. Tondu aba borete hathara ya milioni 10 na nĩ ngũcokanĩrĩria andũ aya tũthitange county government ya Kĩrĩnyaga tũmĩtware igoti-inĩ, andũ aya marĩbwo hathara tondu magerio kũrĩbwo hathara. Maugĩte atĩ kwaga kwa ngari ya mwaki kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga nĩ ũndũ ũrĩa ũracũngĩrĩirie hathara nene, makiuga atĩ ũteithio ũraumire kaunti-inĩ iria iriganĩtie cia Embu na Nyeri. Tondu mwaki ngari ĩngĩrarĩ aba nyũmba ĩno nĩyo mwaki ũtĩngĩathire ũguo, tondu nginya kũũrĩa kuothe rĩu atĩ maretire gakarikara kanini wĩira ndĩrarĩ aba thaa 3 mwaki ũcio ũkĩambĩrĩria ndĩrarĩ ũkũra effort. Twakora mwaki ũgĩakana atĩ tũrakorire no tũretirwo ngari ya kĩoro gũkũ gwitũ gũtĩ ngari ya kũboria mwaki. Nĩ ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie seneta wa kaunti ya Kĩrĩnyaga Kamau Mũrango na MCA wa Baragwe David Mathenge gwĩkinya ofici-inĩ cia thima mwaki taũni-inĩ ya Kĩrũgũya na nĩguo kũmenya nĩkĩĩ gĩcũngĩrĩirie ngari ya mwaki kaunti-inĩ na gũkorwo ĩrĩ thũku. Nĩ mokĩrĩire thirikari ya kaunti ya Kĩrĩnyaga nĩ kĩrĩa maugĩte atĩ nĩ gwĩkururagia harĩ kũhoragia mĩaki, makĩria rĩrĩa yaumĩra makiuga atĩ kaunti ĩno nĩ ĩkoretwo yongereirwo kĩgĩna gĩa kũhĩtana na mogwati ta ma mĩaki. Last time Kĩandieri ngari ya mwaki yokire ĩrĩa ĩkuaga sewage nginya mwaki wabaragio na mbereka. Ũmũthĩ ũyũ ici nduka nĩ imwe iria ngoro mũno thĩinĩ wa Kĩrũgũya iracokire irabea na kũbea kwa nduka ici
ni undu tu akwa ngari ya mwaki onete ni mubarieri ungirora be komete mieri iteru mena mieri kendo mugwanja unjire atiriri ona korwo ni emergency meaning emergency ne ndoi na besire sigero se emergency ya wiroreko mbire cio kire cia kusp twekirwo budget ine million 71 ri ciari cia wiroreko aikoro mwaki utengiburio ona thengia wa gukorwo ngari ya mwaki ekwo ciume mwene ecungiriirie gukorwo itakuruta wira milioni 20 twakubere cia kugura fire engine nigu mwaki umwe ya umagicugu tugakona fire engine extra ciathire ku milioni 51 icio akitene kyo kinyumba kyo kihoroi na nwe horo yetingira milioni nginya 10 atikabongeambira kugura fire engine igire cithiururuka Kirinyaga andu-ini ha Inooro TV kuma Kirogo ya kaunti-ini ya Kirinyaga njĩtagwo Boni wa Thuku. Aya aikari a Kirinyaga nĩo megũkorwo magĩtũtwara thĩinĩ wa kahinda kangĩ ga gũikĩria nĩ tũracokereria thutha wa ihinda rĩtarĩ kũnene na Nairobi ndiũĩ ka mbura nĩ kĩire ithandanĩte kuma o mathaa-inĩ ma thaa 10 Kenya mbenjoke thoko ndacokereria. Your mother's love is with you wherever you go. It starts with little moments of courage to stepping out into the new world with confidence. Stay soft. Nothing lasts like mom's love. Deals kibao kila wiki na Carrefour. Enjoy fresh chicken whole at 399 shillings per kg. Onion red at 79 shillings. Carrefour assorted pasta 400 grams at 111 shillings. And Midea 10 kg washing machine at 59,995 shillings. Deals kibao kila wiki na Carrefour. We know times are tough, so save money by buying airtime from M-Pesa to any network with zero transaction fees. Dial *487*2# and get your airtime PAP with zero transaction costs. Breakman Limited nĩ makurehire brotire hado prime na cia thogora wa muhuko waku mena ngũrani gũkũ bũrũri-inĩ kũrĩa wĩriragĩria kũgũra matu thĩinĩ wa Zawadi Gardens broti no ciringi 199 Kangundo Road Kantafu broti marakwenderia na ciringi 375 peke yake na Kujuja Farm hakuhĩ na Athi Shopping Center broti no ciringi 799 Title deeds iri ready na site visit ni free. Niweharĩirie gũcenjia mĩtũrĩre na gũthaitĩra ũgima wa mwĩrĩ wa mũingĩ Ukathika Institute of Business Studies ũtuĩke njorua ya thieta na kothi ya perioperative theatre technology ũtongorio thundũri-inĩ wa ũrigitani na kothi cia health records IT na ũmenyereri wa arwaru wĩna health service support tangĩkĩra maũndũ ma hi na hi wĩna ũmenyo wa orthopedic trauma medicine na ũcenjie mĩtũrĩre na community health and social work community development wĩyandĩkithie o rĩu Tibbs College the highway to future success. Murega njĩtagwo Peter Gichuki chairman Top Killers Kenya. We na matanya ma kũgũra buroti ririkana mbeca icio ciaku nducionete na ũhũthũ na nĩ ũbatiĩ gũkorwo na ũbacĩrĩri mũnene mũno wa harĩa ũraigithia na nĩkĩo woka gũkũ Top Care tũkũnyitaga ũgeni wega tũgagũthikĩrĩria na tũgagũtarĩria mĩtaratara ĩrĩa ũbatarĩte kũhũthĩra ũkĩgũra mũgũnda. Wacagũra mũgũnda gũkũ gwa Top Care na ũrute deposit nĩ tũgwĩtĩkagĩria gwaka icio ingĩ ũrĩhage wĩ gwaku taya makĩte gũkũ gwitũ. Twĩna mũgũnda Juja ũrĩa tũrakwenderia 595,000 na kuo Joska Kagudo Road tũgakwenderia 395,000. Tucerera Ruiru Town, Greek Towers, kana Rwai, kana ũtũhũrĩre thimũ namba 0708 000 999. Kai magĩũka na mũtu mũtheri. Eni, nĩgetha mũciĩ waku ũkorwo na ũikare ũrĩ nice. Thiri nĩ mũtu wa Nice Extra Premium. Ona matingĩakĩrehe kamũcere. Ona
naguo tena guo wa Bishori kuma Nice Rice Millers Mwea. We muguri wa kinyanduka etia mutu wa Nice Extra Premium. Ngima ya mutu wa Nice Extra Premium ne beaga na ibenya iri shama na ne kuheaga nutrients na cio sabati cia Nice Extra ngano sitiomaga ona singirara ne hotho na siesama mutu tiongi ne Nice Extra Premium. Mom, hii ugali ni tamu na ni kweli. Siri ni nice. Ji nice na Nice Extra Premium. na rugambirwa Eddie mathako na marefari matiganite riu ne mamurekete mathomo ma iguru ma wira wao itanyari gukorwo makigacirithia uthakithia wao wa mubira na kwambatira ikiro citiganite na hamwe na marefari aria magayanite na aruna ao mathomo-ine maya ni refari wa gikiro gia FIFA Josephine Wanjiku na uria ugakorwo agithakithia bitika cia WAFCON cia airetu hamwe na refari muteithiriria ligine ya gikiro kia Division 2 Zenia Okonda na Badel Yasin Wanjiku akiuga ati refari aya mari na munyaka muno na kuguneka na mathomo maya mari ethi mugaru na mahinda mao makiambiriria wira ucio wa refari. When I see the young referees from the different leagues coming to our integrated, I feel very good because I always pray if I had this opportunity when I was in a lower level, ningepata wa kuni expire like these guys, how we are doing to them, ingekuwa very free for me to go to the higher leagues. Unlike as we normally struggle to get those opportunities, but now the space is so open to them to come and learn from us. And there are people in FIFA already like getting such a platform, inakusaidia like you interact with them, you get to know how they are training, how they officiate, what's their stronghold, like kuna get to learn. Inatusaidia sana kwa sababu unapata vitu tunafundishwa saa hii ndo zinafanyika mpaka international. So tukitoka hapa leo kitu itafanyika kwa game kama ya club championship tuseme, tayari at least tutakuwa na knowledge, tutakuwa tumepata knowledge hapa. Na mimi waambiaga our young referees, you don't have to be great to start, but we have to start to be great. Na weekend ino mujire kuria kwina ngucanio cia icagi-ini ndiraigua ta ngiuka kwirorera imwe weekend ino rucio kana kiumia tugukinyia hau mohoro ma inoro hwaini huririkane thaa 3 tugukorwo na mohoro mangi ningi ma inoro thaa 3 na muthenya wa umuthi ndi na mugeni wa mwanya mutongoria wa na hau kabere na ningi umwe wa aria matwaritwo ithamirio agitumenyithia ithamirio ria thiko icio wathi wahingirwo ni wekagwo maundu maria turona anake thiko ici mahingirwo magikirwo koguo giana gia thenanie ni gukwira no tugukorwo nake no ni mutongoria wa na hau kabere akoretwo agitwarwo ithamio-ini gwa kahinda ka miaka mingi kwa ndagika ino kenera tabarĩra iria cikurumirira njitagwo Gicimo Joseph uteithagĩrĩrio nĩ Stanley Kenyanjui muthathaũri na njĩra ya cika.